Nakigoke kaboy na wakaheri ena undu ungi niguo wakaheri ngagacokia nyumba-ini yaku gagutungatire. Exactly. Yes. Na katika hutio na rwenji nginya ri gatikenjwo. Yes. Na ithe ndukuona ni wambe menye atiriri haha u ni mundu ri wambiriria kwaraniria na Ngai ni hana by the way wambiriria kwarania na Ngai nigetha heo Samueli no nerera Ngai akamwirira maundu akamwira atiriri korwo wanjigua uhekana na uheka hiri wa mbere ndi ati ndingakunengera gature nyumba-ini yaku na second gatika hutio na rwenji nginya ri no way. Let me tell you kindu kia mbere mundu gwitwa hanekire ri acoka kwi muthuri wake ri muthuri wake acoka hari we ri tondu makire kuria ciro ri ngwiciria mbira guthie kumwira akimana nyuma kuririra Jehova rita ri ndeigua tari maundu ta methuru koguo kindu kia mbere no ambe ruta macembe thito we kwanja uria mbe gucia marenge wega na vitamins mukabelo amoko yes kuma icoka ngimwira atiriri no menye mwana uyu aroka na conditions niguo na nitwaigua nitwarikanira umenye ni twarikanira na Ngai no na njokeria no ni he undu nderira Ngai niguo ndamwira atiriri ai kana gakari wa mbere ni ati gagatura nyumba-ini yake niguo na gatweiria by the way uguo noguo mundu gwitwa riekire hanekire athira gikaneana kanitha-ini karu-ini kuu ni kwa kaneanire agicoka kuma hau ri atimire kahunjitio nginya kahutithio naki na rwenji na turagira nguo kurigana uria kareka atia karakura na gacokire gaituika munavi wari munene muno makiria niguo riu ri tareke nguteithie ngwire Ngai ni atwaragiria muno ta imagine riu maundu macio mothe mundu gwitwo hana erire mundu gwitwo erire Ngai acokete akarega kumahutia akarega kumahingia Ngai ari iguru ri ni ariraga no eraga ikari angi atiriri araiga kumagiaria akamena na he mundu kuria thi wahiuririe wina gathire gakwa mundu wahiuririe kuria thi etagwo hana fairo yaku ekiuma hari ari ni randika atiriri acidura etagwo cidura andu amahiuragia ari angi riu hana angi atwikire cidura riu mundu tukoretwo twina guo na kiria gituma wone maundu maingi maitu matihingaga ri no kora twina thina tukirio ni thina ri ni tondu Ngai no acokaga fairo-ini no anyita wetu maundu werire Ngai nigetha kuhingiria undu muna na ni undu wa kiriro giku na maithori maku ri ona korwo Ngai no akuwiri tondu aragi horo akiambiria nyitete kirikiriro ri no amenyaga ri maundu macio agikuhingiria na we ugicoka ukimucwindo we mwenyewe ihinda riri ukimuririra kaundu gaka wenda ga kuhingiria wamwiriire kumwirira ona aika mangiuragia magoria kana ni ukuhingia maundu macio ririra Ngai kana ona kiria uretie ni kiiganire na kiria ureanira tondu riu ri ukihoya Ngai uramuhoya ukimuriragira nigetha Ngai aguteithie na akuhature haria uhatite atuike wa gukuhatura no kamwira Ngai ni wona wahatura haha hati undu ta nganja ni kindu kia mbere gutura nyumba-ini yaku niguo kiu ni kindu kia mbere wa keri gutura ndoraga ciana cia ndigwa wa gatatu ngeka ukarira Ngai maundu nake Ngai ari iguru akuhingiria wanyita acoka araikana magakwirorera fairo-ini yaku mundu koragwo anyitite karamu aikira tiki muraiko anyitite karamu kuu iguru Ngai ni aramuhingĩirie kiria arenda kawira aratuire ahoyaga Ngai ni aramuheire ni aramuheire augite wona geka wira kau mucara wa mbere ageka atia mucara wa mbere akanyita thiriku atatware kanitha-ini na kwete wenge aya ciari ake riu haria kuiva andika kuiva hau agekira rongi mucara wa mbere etete mabese makaigirire mizinga metha-ini atiri gukungwira the first salary na hingo ukihoya kawira kau tondu ukahoete ihinda ria mwaka mugima Ngai nie makawira kau mucara wa mbere ndikahutio ona ndururu kweru magoma mekite atiriri kweru makoragwo nginya marutĩire tukaunti ka ndarathi thirikari ka ndarathi na mundu cia akorwo ti murihe no ihoya turi uri enyewe na guturia maru na gwitana na kwiranira wanyita gugatuma Ngai ahinge maundu mariku macio no maundu maria mothe eranĩire ri ti ni ngateithia gwaka nyumba ya Ngai ngateithia gacia mbeca icio 500 ngarĩhwo 50 cituĩke 10 gacitwara kanitha-ini
icio ingĩ nacio 50 ndware nyũmba-inĩ ya ciana cia ndigwa nwanyita ũrerĩra Ngai maũndũ macio mothe mbeca igacoka ũkandĩkĩrwo gaceki gakaingĩra ũgagaikia kũrĩa akaunti-inĩ gakahĩa ũkanyitwo nĩgetha barĩ gagũthiĩ Dubai hĩndĩ ĩyo nĩ wega ũkandĩkaga andũ Oturetie irukano rĩrĩa ũrĩa mwaragia na Ngai waku ona ko nĩ ũikarĩte thĩ andĩkaga andũ no tuĩke ta Hana tondũ watuĩke ta Hana maica maku nĩ megũikara wega na tondũ tathikĩrĩria koherethwo we mwenyewe rĩ thĩinĩ wa koherethwo ithano nĩ ugaga atĩrĩrĩ atĩ rĩrĩa werĩra Ngai kĩndũ rĩ watuĩka nĩ werĩra Ngai kĩndũ nĩ wega ũtigĩrĩre nĩ weka atĩa nĩ wahingia na mũhingĩrie naruo kwanja nĩguo aigaga amu endakenagio nĩ irimũ nwanyita hĩndĩ ĩrĩa ũmwĩrĩire agacoka withano akaiga atĩrĩrĩ ona nĩ kaba kwa kũmwĩrĩra we okire oro ũguo ũcoke wae kũmũhingĩria kaba wamwĩra kawĩra kau ya Ngai waherĩ nĩegũkorwo oro gũkũ ũguo nĩ no ngatho ngacokia njuge thank you Ngai we mathani nĩ ũheanaga mawĩra nĩwe ũhete Keta na Mansaimo na niĩ nĩ njĩtĩkĩtie ona niĩ no ũhe simple no kinyie hau ihoya rĩaku rĩngĩ atĩa rĩkinye hau no wamwĩra atĩ nĩ ũkaheana gĩcunjĩ gĩa 10 rĩ ũmenye atĩ no ũrĩ mũbatara hĩndĩ ĩngĩ nĩguo waira waku egucio wona mũraikagia atĩrĩ ũyũ andĩkĩtwo Swindura ũyũ nĩ ahiũragia igũrũ nĩ koni mani mũru mũno ũyũ nĩ ahiũragia igũrũ maũndũ marĩa wothe wĩrĩire Ngai kũrĩa guothe athiĩte kũhatũrĩte na ti kamwe kũndũ hatũrĩtwo atĩrĩrĩ igũrũ rĩrangĩona rĩkĩrĩ na rekondi yaku heavens have your records kuma rĩrĩa waciarirwo na nĩwe mahoya marĩa maku makinya na marĩa matakinyaga tondũ nĩ rĩkũĩ igũrũ inakujua rĩkũĩ mũno mahoya marĩa makinyaga nĩ rĩũĩ tondũ nĩ ũrĩragĩra Jehova rĩrĩa wĩna thĩna proper nwanyita no maya mangĩ mũcemanagia mĩcemanio mũcemanĩtie kwa Mansaimo ũhoithie rĩ macio gũtirĩ kũndũ mathiaga tondũ we wĩkĩmaramari no rĩrĩa ũreta Ngai rĩrĩa wĩ wiki handũ wĩharĩirie atĩ ndĩreta Ngai nĩ ũndũ wa kaũndũ kana nĩ ũndũ wa ũndũ mũna biacara ĩhingũke ta rĩu ũguo kũhana kwĩna andũ mararĩrĩra Jehova na hinya mũno makarĩra nginya na kegi nwanyita ũrĩa gwĩtagwo kũrĩra gwĩtana na igũrũ nĩgetha maũndũ mao mahingũke na njĩra ciagĩre mũndũ one mbeca na one ũboco wa o mũthenya na ahote gũtwarithia maica na mbere ahote gũthomithia ciana na ahote gũkithi mahitaji nĩtiguo no the process ya kũrĩra kũu ũkerĩra Ngai kaũndũ wanyita torĩa Hana arĩrire nginya mũndũ ũgwĩtwo Elia kana tarĩ kũnyuĩte akĩmũrĩa kaĩ ũrokagĩra ndibĩite nĩ atĩa kũu nĩguo gwĩtagwo kũrĩra na kegi kũmũkaĩra kũmwĩta nĩgetha akũigue na akahingũra mĩrango rĩ rĩu ta imagine Hana acokire akĩoya kana kau akĩra tondũ ndangĩrĩ na kangĩrĩ ndũĩ ũnyite mwana atua irio ũkamũtwara nyũmba-inĩ ya Ngai rĩ kotoi sacrifice nĩ nene mũno na hingo ũrĩrĩte mĩaka yothe atĩ ndũrĩ mwana ũtakĩrĩ mwana na wacoka ũrĩa woka rĩ wamũneana ũrenda ũhoro tarĩ wa itherũ aca ithuĩ tũrĩ andũ athĩ Ngai na ijũĩ nĩ amenyaga ũguo wana ulimwengu oete Ngai akũhe kana ũgacoka ũgatware nyũmba-inĩ ya Ngai gaikarage kũu nĩ ũgũthiĩ Amerika tondũ rĩci Amerika kũu Ngai ndonaga wega kana hoire Kenya kana ũthiĩ ũgakagĩre na kũu ũcoke na gũkũ ũtarĩ nako kana hoire Kenya nĩ ndarĩte Ngai nĩ ngũgatwara hekarũ-inĩ no tungatĩria arĩa mengwa mahota gũgathũkia niĩ Ngai ndĩronire kaba ndĩigĩre ndĩrerere gakũmenya gakinya mĩaka ya gũkũmenya mĩaka 18 rĩ nĩ mũkaria nako ũrĩa mũkaria no niĩ reke ndĩrerere no ti atĩ gakinya mĩeri 6 atĩ no akaneana na nĩ ũmwĩrĩte atĩ gatikanahutio na rwenji nginya rĩ ũrakenja gũkũ ũguo mĩena yothe haha igũrũ gagekĩrwo tũrasta nwerĩte Ngai gatikanahutio na rwenji nginya rĩ we are Swindlers. Yes. We swindle God. We swindle. Even the heaven knows. Koheretho ithano muhari wa kana na wa gatano igũtaragĩria wega mũno okorwo nĩ werĩra Ngai ũndũ ikwĩraga ũhingie na mĩtũkĩ wanyita to kũhingia tu ũhingie na mĩtũkĩ tondũ Ngai nĩ athũire irimũ ithano gacoka gakwĩra atĩrĩrĩ ona nĩ kaba wage kũmwĩrĩra ũndũ handũ ha ũmwĩrĩre
wage kuhingia koguo ri gwakinya ni kuhoya ri diga we ra Ngai we mwathani tondu we ni unjui na ni uhuthu wakwa na we ni unjui ati ni ona kiria njiragira andu ndimaneaga tiga we adora marani ndaini aingi keria ndana tumura kanwa gakwa kwiranira yes we muthamaki wa matuine no wendie ndaneana riu ni ihinda rikukwira tu ukirwe na ritho riaku ria tha na uhingerie mama mbere yakwa na we koguo ri nie ndi gukena na aria mandigicirie ni megwika atia ni megukena na ngumo no cie gucokerera nie takiri waracokia kiri ona ninge njore turagia ithuĩ tukihaturanagia atiriri imucokagire ndi kuikoragwo ithiĩte matia kuhenagia aria angi kumona kwa ziti cokagirira Ngai kai koragwo ithiĩte ku ni koragwo ithiĩte leke ode wa hande kare ndo guoco ne Ngai tiguoko gwakwa atiriri nduigua uria Fire Sibuthia augaga Fire Sibuthia igaga atiriri ona maria Ngai ekaga no anyita maria twekagira mamwe ti maria twanetia asa no anyita na maria ona maingi atwekagira ri ndatwekagira nigetha eganithie asa no anyita ndatwekagira nigetha eganithie niko tuhingeria tu tondu ni atwendete it's a simple yes wewe wewe wacha panganga ya kuambia Mungu utamfanyia na unajua hutamfanyia au gozi yako tule moto kwa wale victim wa maundu masio ndio let me tell you victims tareke gwire in fact tareke gwire haugaga atiriri andu augaga wega muno na ni hangenagia muno na hagirire nigetha riri mundu haya andu augaga atiriri ndikande inya I think it is 4 ndigucia ni kuheretho inya ni haragi uhoro wa kwaria muno ndukiaria na Ngai ndwera uhoro wa kwaria muno umukiaria na andu tu asa ni kinyo ukiaria na Ngai tiga kwaria muno ni ukumwira maundu takihingia mundu tiga matu nduna ona andu ari ogimena ngaro yes na gukunja ni wa matiaragia muno asa kiuria uranyua ki ndiranyua kina nukuria nguku ukwenda marigo kana ya nduma ya nduma yes tondu we aroreirie haria gathuru mundu ugo ngimiario mingi ndarenda ni aramenya ni ekwiyoha we arorete finishing line no andu ingi mepanganga ukaria muno waria muno ri ugethukiria maundu ugethukiria maundu na kuni gukorwo ri gukirira Ngai maundu ni uramenya ukandu ukihingia ora ni kio no githie mbere yake no gukorwo wibangite ndungimirira ningi Ngai uria umenyerete kumirira watchman waku ni thorora kana toro andu etagwo kwibanga ugetheria no gwicokaniriria yes ngiona andu by the way ukona mundu titu ona muma nake no kona ni abathie kando agaikara kando yes aikara kando tone na menya atiriri the next stop igukorwo igongona mukorwo mugikatia mukiruta igongona no aria guku hiare ni there ona arogamagia akiariria matoragia gaturute iro rio tureire mundu jugaga ige maica make uria kwenda no hau muthugu watu ambia ri akora we swindura mundu wothe wanerera Ngai ya kumwirira wahingeria kaundu gaka Ngai nake arakwira atiriri muhingerie na mituki ona ti ora kumwira atiri wahingeria tenge atia ngaka meri 3 asa ni hau no anyita acoka akwira atiriri na tondu nie ni njui indo ciothe ni ciakwa ri no anyita yes we ona kaba utumie ukire tondu na kiu ndirakwa nguheaga kiria ndina kio kuo ni giakwa ona kiu uranjirira ukarega kuheri no giakwa no mapanganga mamwathani mawandu ta kaundu-ini gaka ma panganga acha ona rwingi by the way kwasa mawira maundu maingi we ketobete mwathani kamusara ka mbere kwasa musara wa mbere ucio kaigucia macio magucia ni amenyaga aigua mundu guo akauga another soldier down andika muhenani onge hau muhenani in waiting kamuhenani onge
254 Gatunda's finest. I'm telling you egwa eno Nairobi ngari ituragio niki ne bureki mundu agathe bureki itakange mchezo huko niko thanaga ihoranaga biu guko ni Nairobi kwa gatha kutondu guko niko horana ndiko na jam na huko ni nyingi bara Nairobi na maundu maingi ana iniro na he mundu agetia tiriri athengu ithonya guko ino rume igicoka kwa nyuge cagire yonaga nyau igathieta agari jeru no ikigira guku ri yaingirita ki inorume agicoka akiuga atiriri oko by the way ukana iriko ria nyoro ugetha handu ukari handa nyoro njega muno hetwo kana wangae uhetwo kuma kuria kwa nyuge cagi ukamirehe Nairobi ukamihanda Nairobi ka ugicoka niko gukira the following day wakora ni hindu hello ida nero okay dikiawa na mundu kinagirwa ni irima yes Nairobi by the describe go na njira nyingi muno na ni college ya maisha akire college ya maisha ino ni wehe mundu kindu ndio andu thiku cimakiandika guku gwita go character development unalainishwa bwana unalainishwa unakuwa mpoa by the way guku na atiriri ona andu makiuranagia na ni Nairobi mo iretu akire Nairobi by the way kana mwana kaya kana Nairobi na githe ndukuona aimeta kuria kwa ogicagi haraka gundu-ini ni ho acomoka atonya Nairobi mwana mwega muno nginya kiumagario nigetha oke Nairobi oka college mwana ki urari wa kanitha mwana ki utaranyitaga miena eri baru wasimio na Kenya Kwanza ndanyitaga baru akarani Nairobi by the way mundu by the way very pure atonya Nairobi arari wa pabio oka college wanyita oka ke college aciari ake mekuria Nyeri makaigua atiriri ona raumete nginya Nairobi wanyita arenjaga irima na guku rungu akenja irima mieri 6 agenda kuingira bengi nakaiya mbeca bengi aciari ake moe aturaga hostel wathomaga coca okoria atiriri ngai ava Uida leo ndani wainaina watuma ndio nenda view baba oje wao dai mondo ni azajirie goko gira gitweka ihedu na makineno kuma na kuria ogithe mundu sawa muno no gacoka okagwa mieri 6 mundu cia turage njaga irima na guku rungu no anyita na riu ni coco ni gacoka akamaka aigua atiriri ona kira ganyitithia mwana wao ri ingi ni muhiki coca akarigwa atiriri kahiki athiko ici mathungiria atia ikiagari oni ndabiu ino ni Nairobi itakange mchezo by the way ino no ngikaigua ati murugu ati ni ahurwo rithathi woigwe ni ari ngathi mbere wathametie kanua yakuga ati mwana waku ni umwe wega ndarari muici abotueria guku by the way gutonyaga mundu rari mwega mundu tarari kaundu mundu mugi by the way gukwana tonya nginya andu ogi muno andu ogi ukaigua gatiriri mundu ucio by the way akingira guku haha twetaga UN yetagwo UN UN agitonya UN ri aingirite nayo kaguthomera ki okaguthomera urigitari kana engineering wanyita na kathani kana gukendio nginya ng'ombe mambagiriria wega muno by the way he andu hawendagio njohi ya raithi na hau hakuhi na hau tuthikwa hagweta niho mambagiriria magithakaga puru mundu taranywaga athia gwero na puru maita meri ri maita matatu ri na tondu rikikora gicagini akiwe puru agacoka akona uria nake makenia na mwanake o by the way ni mwanake mwega ri utari na kauru na mundu ri ukaigua ni ambia kuruma mai na mabagiria na pilisi na dimenya ndike no ni tondu jua pilisi na removes the lion in you Akata muruthi uria we thiini wake akaruta muruthi uria we thiini wake muico by the way ri arigagia na nyamu nyonaga TV ni na thenema-ini nyonaga baibu yakirwo indioro rimwe indoro ringi rigacoka rikahingwo riu ukagucagio guo akaruta na kanua akacoka kona riu ahinga maitho gu mekokeini riu otino ngia ndogo ni akinya kokeini ni arandi kou ero ni Nairobi
mwanake orare wa kanitha exactly owe kaine kuria gicagine nginya ni ahunjagia nginya crusade ire cia kwa town-ini vio by the way Nairobi by the way ni kari maimana kuria nginya megathirange maico mugana guku menaguo na menya mambite kuhonia ngi o gatagati-ini guthiendaga itheru muthuri guthiendaga itheru hamainda kangi mchezo ino ni Nairobi ni go Nairobi ni kio tangiona muthuri gutire tiga moyo no moyo tu Nairobi no moyo view by the way Nairobi ni kwega Nairobi by the way guko gwi sawa taru ona wina mbia taru wina mbeca ri taru wina mbia cia kuri wambate na hari gamuri urakirugirwo ni China na tiathi ni mukawa ni kamucie kwa mundu ramwira atiriri ni ndira muthi kurugirwo ni mu China njoke savo ni muthungu muhinde nake oke turianire thani imwe ndiri undu ungi na uri kunyinia ndaci ni mwarabu Pata ni ukorwo na mbia ili Nairobi bwana. Ela mbia uti kindu tangio neno Nairobi. Eno ndira itheru na andu aria manekuja mundu agekuja ugacoka kwa mamu wanyu gicunjĩ kau nĩ kĩnene ti kĩnini mũndũ akwa nĩ ndacokire mboco-inĩ nĩ aremire niĩ nĩ anema wĩciagia mũndũ acokaga mboco-inĩ atarĩ gũkĩria wara Nairobi nĩ ĩkĩragia mũndũ wara o harĩa wathiĩ kũhurahuria rĩ akorwo no ihiga harathiĩ kũhurahuria no ihiga kũngĩrigwo ũgakorwo na nĩ mbara ũrahũrwo ya mwĩrĩ this is Nairobi nĩ endaga mahoya Nairobi nĩ endaga mahoya tari we ũikaraga Nairobi ndwaka ikara Nairobi ndiru ikaraga usikati cia Nairobi tarugire mutumia gwo gukorwa gika ri okorwo ni acokire na kuria ri ni gukuhoera ndukanacemanie na nyoni njuru ti ndukanacemanie ndugacemanie o muthenya ndugacemanie o muthenya maga gukorwo muthenya Oti makonje hoyagira ati ya ahoyaga Ngai reke agithii ithukumirwo agacoka thayo na ndakanacemanie we ona kuigua guku ri okorwo nĩ araima mĩtambo-inĩ hanini akamba kũhoya mwathani ndamũtigoro hau no mũmenyerere ndagacemania nyoni njũru ũguo nĩ andũ aingĩ mũno twanaigua manarega kũinũka vio mũndũ akauma akathama na agathama gwake na akanĩrĩrwo haha mitambo-inĩ otanaigua wa karatina kwa karatina nĩ mareka ũguo ũrĩa ũrarĩ wa ira rĩ tũreriuga nĩ karatina ngahari itiate rĩ wa karatina itiate rĩ angĩkorwo athire ũguo kwanja ũcio athire ta ng'ombe nĩguo ndĩraiguire kwerwo ta mahiũ agĩthiĩ ũguo atĩ na nĩ macemanagia na mũtumia ake akaingĩra gĩthaka Nairobi kayore na umoja mũtano ya gũkũ ena gĩthũrai korathaka atirĩrĩ gũkũ tiendaga ithe nĩ gũkũ tita gĩcagi atiriri ndui Nairobi wega waku Nairobi has no chills Nairobi etukotire chills by the way Nairobi nĩ kuo by the way utunyagwo muthuri nĩ mũndũ ũĩ no anyita nĩ agũtunya biũ nĩ agũtunya muthuri ona mũndũ etaga hi best friend kana mũrataguo ona nĩkĩno ti best friend no nginya no gĩgĩtumio nĩ mũndũ mũnene thirikari-inĩ Nairobi no muonage wathakana Nairobi we Nairobi mucetho Nairobi yagukoragwo ati okorwo we wina kuu na mundu waku ni ararandi guku ukamwigaga mahoya-inĩ throughout especially rĩrĩa tũiguaga atĩ nĩ athuri atĩ marutaga wĩra gũkũ makainukaga icagi-inĩ athuri atumia ao magũkorwo me maru-inĩ throughout ona okorwo hihi ainukaga weekend kana mũico wa mweri ũgakoragwo wĩ maru-inĩ throughout nigetha rĩrĩ ona okorwo nĩ ũratunywo ndũgagĩtunywo biũ ogivini kidogo wagĩtunywo biũ atĩ ona thiĩ mwathani atũririkanage harĩa hothe angĩkorwo arĩ ũrathaka we Nairobi rĩendaga itherũ mũthuri Nairobi rĩendaga toria mũtua Alfred toria Alfred ũrĩa Nairobi ĩramwĩkire ĩramũhũthĩra character development ona ti character ĩyo nĩ ĩrĩa ĩragwo atĩrĩ ahũrĩtwo kumbo nĩ assassination nĩ kumbo there is nothing much you can do
Nairobi ndurehago Nairobi ukaga na ujaja waku watonya ati na ujaja ukakora andu onge mohigire tene riu na ugi ucio we arahuthira o matihuthagira mahuthagira onge ni outdated ucio waku ni outdated mena onge riu menagu latest technology yes Nairobi they have no chills Nairobi gugu nikuo tu ungeigua mundu munene muno kuria kwa DCI munene bio kwa DCI ukaigua neregerirwo mucere ukarigwa atiriri kayona matahahukaga na acio mena macinarĩ ciothe cia kũmenya ona mwĩkĩrĩri ndaretigĩra wĩkĩrĩire mũndũ ũcio ena macinarĩ ciothe cia gũkũnyita ũrĩa wothe angĩenda mekagĩra nginya UCS anga UCS wakwanga na ũcipindi gũthocwo na ũcipindi ũkaigua atĩ arakorirwa enjaga aratigĩtwo na vest theri nginya mũcinga ndarĩ ona rĩ ũngĩwĩrĩga kũiywo 900 akaunti-inĩ ngwĩre ici Nairobi bwana Nikaigua ndakora Nairobi waigua ni mwana waku we wina kuu gicagi waigua ni atonya guku muhoyagire Ngai no kamuiga mahoya-ini muno no kagere gwikara ukiaragia nake tukanareke ona muthenya utuke mutaritie nake nigetha ukamenyaga atiriri ahana atia na niki areka tondu uko mwana tu agikirwa kaka kari-ini karia ka borithi takwaja ngari iyo iriko ino Land Cruiser endi uko mwana Land Cruiser ahore twarithi nayo karigwo kaniwe kana ukaigua he handu kuragirwo akora ugicoka kuigua report ri mwana wako umomo wacio Nairobi ni kuikaraga tu wewe na kugicagi ugacia mwana waku ni guthoma na thoma na ndaroka ugacoka muthenya moka muri agakwira ati mam yeo ndina kaundu kwenda gukwira ndukinjira ka urakihariria gaka kari kaundu koruga katondu wamba kuhariria ati ni urenda kunjira tamaka ni uretirwo cucu no kita guthoma Aika ni kwera ko twathire tukora kana getagwo digiri Sozo agetaga digiri moire tu andu akuinukia ogira guku UN ameta UN guku University of Nairobi ne kuongite no kaida kimuteithirie na acokiria gicoka kuo akikirikia riu tu akala no ndicemanagia nake tugatheka agetaga digiri Sozo andu akuinukia digiri inukiria mwana na ni mundu mwega muno mundu njui mutumia ucio tondu no ndikimwithire mutumia no cucu wao kana getire digiri aitha digiri tondu riu ri mbere ainukitie digiri ri ainukirie ki kana guku ukaga wi mugi ugakora wi ng'ombe guku utiendaga ithako guku ndugetio mujanja guku ni undungagwo Ogo dunga go tu by the way. Ogo andu mana horo na magaikio barabara magakinywo ni ngari. Ogo tiendaga ithako. Ni Nairobi. Ni endaga kaujaja kangi. No ndegakue karia ukite nako na ungai waku. Gakumenya uria ugucemania na ugucokeria ari othe marakuricia marakuria. Ni guku kuma miagera njigirite guku ri. Arata kwana njui marutite iremba mokite merecio ri. Kwanza wapiki mababy Reike mugathie mugithi na guku agira megithira twathiana guku makanivo akarugaruga maita meri uguo agacoka akanywa nyamu etagwo thigenge aranywa na guku uguo thutha wa hema na banking visa ugicoka ukamwona na mbucuri Uri thania thina ndagekira ringi ndagaicokia acoka ko negucoka gicagi Tarĩkia icoka arĩ na kana. Akoria raithika gwathire atia. Akauga rĩu rĩ niĩ monjohete kĩremba tarĩ ihinda rĩrĩa ndeyũĩ. Niĩ ndieyũĩ by the way. Ndieyũĩ tondũ nĩ family itũ yarĩ na ya kũrino. Na in fact ndiĩ kanitha ũcio by the way ndonire he maũndũ maingĩ mũno mega ũrahingĩrĩirie. Rĩu karĩ kũhingĩrĩrio. Ndo egĩte atĩ ndwararĩ. Ndwara Ndwarongereire igakinywa oguo baba ao ri baba ona nderuiria no mukurino ni na nderuiria ciake ciana kuria gicagia tacanuraga bakanua gatironeka wega ihana cia muteti akara mwari mwari wa mukurino mwega take umete gicagia murerete ungai-ini niwe watonyekerete mubuto wandikitwo Levi Levi Strauss
Nĩ arandi rĩu. Ũtinangĩtio gũkũ maru-inĩ. No gĩta college. Yes. Athiĩ mĩgithi. Na nguo ya mabiriri. Athiĩ mĩgithi ya rũa harĩa kĩrĩa rĩ. Rĩrĩa ahotire gũcitaimiri ciugo icio cia rũa rĩ. Angĩra no orire kĩrĩa. Oja gĩthigara gwa ndiri. Nĩ Nairobi. Yes. Nairobi bwana. Nĩ Nairobi. Nĩ kũrĩa gĩcagi. Na kũrĩa gĩcagi ũgĩka iũndũ rĩ. Ũgĩka iũndũ. Nĩ ũkorwo na second thought na maũndũ maingĩ mũno. Na andũ aingĩ nĩ marakuona. Ũcio wanyu akĩrĩ o hau. Gũtirĩ mũndũ takũĩ. Gũcenjia kanini ũguo gũtirĩ mũndũ taramenya nĩ wacenjia. Ũcio wanyu tũkarakuona mũrũgamĩte na ndũng'ũ hau. Agakwĩra mĩtugo ĩyo ti mĩega. Ona ambaga kũria ndũng'ũ. Watarĩ hatabu. Oria mwanake wa mũrũgamĩte. Ũcio wanyu. Mũkũrũgama bara aciari makĩhĩtũka. Mũkũrũgama bara kotangĩmuoya kamwakĩre nyũmba. Na ndũrĩ thoni. Ũcio wanyu. Kũngũ rĩ. Nairobi gũtirĩ mũraikara metha ĩmwe na mũndũ ũngĩ ta guka wanyu. Nairobi mũmunyanagĩra harĩa hetagwo Bank of Baroda. Yes. Akarĩ athiri. Tikarĩtũraga. Hau andũ mamumunyagwo ithuĩ tũkehera. Twetereire matatũ cia Zimamani. Nĩ Nairobi. Ngĩrokoria atĩrĩrĩ. No. Na mumunywo rĩ. Mũkaingĩrania nake matatũ. Athiĩ waikũrũkania ũguo we agĩcũnaga iromo we nawe rĩ. Ũrathiĩ ũkiugaga rũthario. Hail Mary full of grace. Ũkaumĩra tanazia chini na akaumĩra base. Ĩno nĩ Nairobi. Ũrathiĩ ũkĩragia ũcio nĩ mwana wa mũndũ. Amunyo gũtũ ũrĩa kũmumagarĩtie tu wa Zimamani nĩ. Kũmumagarĩtie nĩ wa Eastland. Athiĩ kuoya cia Isiri nake. Nĩ Nairobi ndiendaga itherũ. Aitake mchezo. Yes. Maũndũ marĩa ũtangĩkĩra na kũu gĩcagi. Mekagĩrwo Nairobi mothe. Na nĩkĩo andũ macenjagia. Mũndũ aimana harĩa aimakeno. Wanaimĩte kũraihu. Yes. Aimakeno ka Nairobi. Agoka arĩ mũndũ mwega mũno kagũthoma kana nĩ kawĩra eterwo. Ũcoka ũkaigua atĩ ona igoti-inĩ. Arũgamĩtio harĩa ũguo arorete jaji. Jaji nake akamũthomera. Andũ othe makona nĩ akonwo by the way nĩ gĩcikandũ kĩrĩa kĩte. Tondũ rĩu ohĩgire. Athiĩ kũrĩa KRA agatwara macini yake kũu. Wĩrake no akũmumunyaga KRA taxi cia KRA. Yes. Iroka igerete thimũ-inĩ kĩrĩa-inĩ yake. Macini-inĩ yake. Kariga goka ohĩgire atĩa. Yes. Mũgacoka mũkaigua oho mĩaka 15. Mũkariga goka yacenjirie atĩa. Nairobi bwana. Eno Nairobi yendaga ũhoera mwana waku. Ajomoka na kuo ati wamũtwara college akakũ. Agoka gwĩkanga atĩa, agoka kũrutanga wĩra ũrĩkũ, agoka kwambĩrĩria biacara. Marondagwo kũrũndwo magũithĩtio kũgũithio. Nĩ thirikari. Thirikari ĩrĩkũ? No. Rĩu rĩ, tondũ ũgatua mũnabiki rĩ. Hena ithako. Atirĩ. Tirĩ itherũ. Tuka mũndũ wa kũhutahutia. Mambagĩrĩria ũguo. Yes. Kahutahutika mũndũ wa kũhutahutia. Mũndũ by the way atarona tarĩ atĩ tarĩ kwenjoy. Wacoka kũigua mũrũguo rĩ. Nyarohirwo ekamĩtĩ. Kaugaga mũng'ania witũ atĩ ũcio no anga kuonerwo no anga maheni. Kana atuĩkire mũici wa ngari. Kana ũkaigua by the way igoti rĩo rĩenyewe me igoti-inĩ. Wacoka ũkaigua atĩ thigari nĩ ciahotire kuoya ũmwe wa arĩa mekaga gĩko kĩu nake. Yes. Na nĩwe witness. Mũgathikĩrĩria kũigua ũrĩa mũndũ wanyu ekire. Ũkirĩte hau ũkaigua witness akiuga bwana judge, ile kitu ambayo ningependa kusema ni kwamba wakati tulitoka hapo John Kamau Njuguna ndio leo ni sana. John Kamau Njuguna mimi ndiye niliona ametoa kaba kwa mfuko, sijui alikuwa ameficha wapi. Akatoa kaba kwa mfuko. Akamunyoka mpaka akatapika. John mwenyewe akatapika. Ora yathiri murugu ani araita mundu. Athira ni akuaga coka gataika. Murugu wokite Nairobi thukuru. Amurehete college. Acajirie tene. Wai, ino ni Nairobi wekaigua atiriri mundu agathiki. Breki. Agathe breki. Agaithio thayo nyumba itu kori ati unasema nini? Ni saga. I'm telling you.
tika utia ndo male wedo muingi tacio saga akoma kwa Tanzania non mako Mombasa kumekwa ige but they are very beautiful na mweno onagitagera megu muno wa Tanzania ri yes tari ukithie na nyina ngari Tanzania muthimu tonye Tanzania ri ne uthia kunyitete akuigirire moko ciande nigetha wathie kwihugura guoko agacokia muthio na mwena waku Ona nanganyika ri kuwe mekua andu ega we baka metagwo ria mainaga ndwonaga utawi wa makuo moya go ni Diamond metagwo Hamisa Mabeto ti Mabeto ni Mobeto whatever Azio nazo metagwo Zuchu na Mazari na Mazari Mahasan mekwa alakataki wane na ni saga rĩu agua ni sawa rĩu tũrangĩũria saga ũgĩkohĩtũke Nairobi ũhĩtũke rũi rũthiĩte ũguo rĩ kangĩma kwĩna mũcaga kangĩma ono nĩ Tony Kamau rĩ ũhoro ũcio no wa magegania kambuni ĩno itũ ĩtagwo Kenya Power rĩ kambuni ĩyo nĩ ĩthĩnĩtie andũ na nĩ ĩthĩnagia andũ by the way tondu kambuni ĩyo rĩ ĩtangĩrorwo wega ni kagado a lot of injustice ni ndo akindo gitagwo monopoly exactly and it is a lot of injustice manathire haria hetagwo ate hau haria ukithie riri nona haha opposite Dan Park area yo Dan Park haria ugithie barabara no yakira waima haha igoti-ini ria Ruiru wambatite ugithie na kiri na kwa Michael yes area kau ni merigite gutonya hau itararikana ka estate kau getagwo ate oka magikora ikengi ciao na wacio makigirira rori-ini by the way yes na magithie nacio nwanyita undu ria ukoragwo wi bani nao ri tondu meka undu bani na kaundu maguo guthitangwo igoti-ini tondu riu ri wethiaga ũka-apply thitima kũrĩa warĩkia kũ-apply thitima kwao rĩ kwĩ mũndũ kũhũragĩra thimũ akora nĩ wa Kenya Power magoka na ngari cia Kenya Power magwĩkĩra ikĩngĩ magakũgũithĩria mita na mwaki magakũgũithĩria no gekĩra tokeni ĩkauma na rĩtwa rĩaku tokeni ĩkauma na ũkambĩrĩria kũrĩhaga ũkarĩha mĩaka 3-5 magoka na rori makamunya ikĩngĩ icio nĩ irigo connection me uko bosi thaa ici as we are speaking kũrĩkwo marakua ikĩngĩ kwa gwite ndatigite moka ogora generator muthuri na marongera na marasi konyera ikenge marasi rokageria ikenge iguru kwenda riri torore hure kambuni yo a lot of corruption ithia na mbere aba kwaria the truth na uma tondu gutire hingo ngikoro na mita saimo mita ukoretwo ukire kwa mbeca icio ware hitithia muhuko wa mundu ithia gwa Kenya Power no huthirite mita yo miaka 5 kwaje ici cia tokeni na tokeni mamukagira mbia icio by the kwaje magacoka magagwira ndukari hena na bengi uri hena na na nimo kare hena na mbeo magakorwo ati makoretwo makiamukira mbia ciaku na we ukona mwaki no wonaga mwaki na ti connection ete irigo tondu nio mokira magikuguithĩria mwaki atiri kabe waguo ni gwĩkĩrĩrwo nia ndwĩkagĩrwo nĩ andũ a Kenya Power mena ngari cia Kenya Power atiriri waya thitima ri ĩrĩa gũithagio ri no ngora ngĩgũrie kwa wakini wa Riddle Face mita ri yumĩte kwa Kenya Power mita ri ũregereire China yumĩte kwa Kenya Power nĩ magiaga andũ mũno na magacoka makamũkĩra nginya na mbia cia andũ mũgathiũrũkania nao mĩaka ĩrĩ makagate miteo yaku ri ai godere to mitemo kodo dale leo telepio dale to ni atinganga ati aso atinganga goragwo guo ule you see no ni dale heron mudu wa Kenya Power mudu wa Kenya Power ena uniform na gari exactly no kana na jira tiriri tabo mekire ciringi 70 ona no wekire mbeca ciake ciringi 20 nigetha ati kume activate nega na nimeko wona activate ore thitima igakana gekira ri magana 3 makwa ugekira maku 3 mugakiuganira kwa heri ya gethiira twathiũrũkania nao mĩaka 3 ri magoka makauga mita ĩno ri nĩ acucu watinganga nĩo twagira na magĩkua
twagira ya coco ating'ang'a wakimoria atiriri rĩu niĩ na nĩndona nĩ cianyu nĩandĩkĩtwo property of kĩrĩa yes na rauma na rĩtwa rĩakwa na niĩ ndutaga wĩra gwa kameme ndiĩkĩraga thitima rĩ yokire atĩa gũkũ yes yokire atĩa gũkũ inyuĩ nyumba gũkũ he andũ kĩ no ndũngĩũka rĩu ningĩ wambĩrĩria maramunya ikĩngĩ kwanja ĩrio yarũirwo hau ũguo kaĩria kau kangĩrĩa ĩria yarũirwo yothe kwĩna operation ĩrathiĩ na mbere kuma kũrĩa wabici yarũirwo koguo ĩria ya mũgũtha yothe one ĩria ĩno rĩu ya gũthiĩ kwa Michael estate icio ciothe rĩ marugire makuagia transformer nĩ matũgũithĩria kĩrĩa nĩ magũithie cora twĩkĩre cora tondũ rĩ andũ aya nao nĩ matũkohirie ukamekisiwa ati haria thitima kira gothe kihũthĩkaga na thitima gwaku nĩ matũkohirio nao wekĩra cora na cora nĩ rambia kũgwa yes tarĩ gwakinia na matawa mega mũno ararehe ma cora ona harĩ my friend hau ũguo wagĩkĩra nja gĩkonaga gwaku wega no thĩinĩ ndũrĩ mwaki tondũ nyũmba ndũgekĩrĩte tawa nyũmba Kenya nĩ mamunyire magĩkua nginya transformer gũthiũrũrũkĩria nyũmba yaku kwĩna ũtheri na tarĩ mũthuri ũkĩranjĩria atĩrĩrĩ maracoka makamũhe very punitive demands yes tondũ maramwĩra atĩ mũgũre transformer yes ndakwĩrire Kenya Power yoparĩtaga atĩrĩrĩ Kenya Power yoparĩtaga nĩ ta we ũthiĩ ũgũre matatũ no anyita unengere makanga no unengere ndereba yes no anyita matatu ya hakuhĩ gũgũkua rĩ no anyita matatu ya hakuhĩ gũgũkua ũkarĩha no anyita na makanga na ndereba matirakũrehera mbia hwainĩ ona icio ũrĩhire wangũra atĩ mbeca nĩ ithirire mahũthĩro nĩ maingĩ gũkĩra thikĩrĩria makũrĩhagia gĩkĩngĩ magakũrĩhia waya magakũrĩhia mita na magakũrĩhia kĩ magacoka magakũrĩhia mwaki ũrĩa makũrehagĩra no magakwĩra indo icio ciothe ti ciaku nĩ ciao na nĩ ũrĩhĩte nĩ ũrĩhĩte tarĩu wĩragwo atĩrĩrĩ mokaga magathima magakwĩra kuma hana nginya hana harenda ikĩngĩ inya tiga nĩ tarĩu mwathani aratũteithirie hĩndĩ na thirikari ya Uhuru rĩ kũragĩa na last mile rĩ andũ aingĩ mataĩkĩre na thitima matingĩrĩ tondũ ũngĩhota gwĩkĩra thitima tondũ he handũ mokaga magathima magakwĩra rĩu haha rĩ haha mũthuri harenda transformer na transformer nĩ mirioni 4 nĩguo ũthiĩ ũkamera atĩ njĩkĩra quotation ya thitima yakwa mathiĩ mageka quotation ũkona mandĩkĩte transformer ikĩngĩ 6 ikĩngĩ akacigana magoka ũguo ukana makwandĩkĩire atĩ we ũrabatara kũrĩha mirioni 7,800 ma 73 na titi atũthumuni mekĩra ngũ mateni mekĩra hau igũrũ no nginya magwĩkĩre mateni kũu thĩinĩ wa biro quotation ya mirioni 7 no nginya marĩkie na tũmaciringi na tũmateni marĩkagia na tuo hau nwanyita rĩu tanjĩra atĩrĩrĩ marakũrĩhia transformer na transformer ĩno rĩ you see thĩinĩ wa mabũrũri marĩa makũrĩte gatarĩ mũndũ arĩhagio mwaki ũyũ ũrahũthĩra tondũ kũngĩkorwo andũ othe mena mwaki rĩ mũndũ wagĩrĩirwo ũrĩhio mwaki tondũ tarĩu tanjĩra atĩrĩrĩ we wagĩrĩirwo ũthiĩ ũkũrie mboga kwa mũndũ mũciĩ nĩgetha akwendagĩrie tondũ guo nĩguo mekaga that's how they deal with us na magĩũka gũkora makwĩraga atĩ Ajira atĩrĩrĩ mũndũ arakwenderia gĩkĩngĩ nĩ akwandĩkĩra hau no quotation-inĩ gĩkĩngĩ na ndũngĩrehe gĩaku no nginya ona angĩkorwo nĩ ũrĩ nacio thondekaga ona angĩkorwo nĩ ũthondekaga ikĩngĩ cia thitima nĩcio thondekaga ndũngĩhanda gĩaku ndũngĩmera niĩ ndĩ na gĩkĩngĩ gĩakwa no nginya marehe gĩaku megũrehe kĩao rwanyita na ũrĩhĩre kĩndũ kwarĩ na gĩtituĩkaga gĩaku gũtuĩkaga atĩ wayo no maratũndropera nĩ twarĩha atĩ bado no yao atĩ no magũcoka mamĩkũre na wacio by the matingĩkinya mĩaka igana ũrĩa tũraugire wetha njĩra atĩrĩrĩ nũĩ tarĩu wagĩrĩirwo ũkore andũ acio ũrore estate ĩyo kana kũndũ kũu guothe rĩ ũrore ũkona rĩngĩ nĩ nyũmba ta 100 kana 100 wanyita nyũmba ta 100 kana 100 wathiĩ na thigari nĩkĩ na ngari ya kũmunya ikĩngĩ icio handũ hamwe mwĩke atĩ mũcemanie na andũ acio mũkĩregularize mũmenye atĩrĩrĩ mwĩ Kenya Power nũ wahandĩire andũ a ikĩngĩ ici ũcio cira nĩ ũthiaga na mbere na kũu na mũndũ ũcio exactly na tondũ andũ aya marĩhaga mbeca ciũkaga gwa Kenya Power o gũka na iratathi kũformalize ona kana ĩraingĩra na mita ya mũndũ wĩting'ang'a cũcũ wĩting'ang'a rĩ iroka kwanyu
kogo utire kamwaki ona dururu arona tareire wacoka tiriri ndui maundu mangi by the way ni githuri na githuri kiu by the way Ngai no akarihia yo kifua Mungu atalipisa na agakira kuria tiriri wekire andu aoneki tondu tariu andu aria me uko bosi acio maramunyirwo kiria mundu wina nyama firiji ni amenya mekuria na ciana ciake umuthi yothe thire iria agurage auria mburi agacoka akanina muthenya ucio kwire maundu moru mekaga andu tondu riri ikenge itingĩhandwo ciumĩte kwa Kenya Power no we mundu ucio gwakwa kiuria atiriri gikenge gikiri ni ndirona tari gya Kenya Power akieheria no wakwendeirie gikenge gikane gyaku acoke na ndui wewe kira application ya thitima tuthia tuka apply no ku thiini tondu me mikora mahunagia kou ri maigite kou ihana ciana ciao mahunagia ri mundu raingira ate aingira thito akurutira mita na quotation yaku oka kurehera mita na thitima yo ya a connect mita yo na thitima tari mita yago kwitange kiona gwakwa acoka gwira atiriri mita ino ni yagitengera uyu ungi nake oka gwira mita ino ni yagitengera ati mita yagitengera ni kirekaga ruiro kurigana network ya ore mekaga taru ndikyo kagohoe mita yago kutondu gwikirite token ate ndimekathike gwakwa yone ndikuona ni more mago makarabati na mundu aingira wabici kwa thito aruta mita oka kuhagikira waine thitima-ini yaku na agwikirira nginya nyamo ya kugeria na bio rona oka ena ngari ya Kenya Power ni ya Kenya Power na thuti cia Kenya Power na wambiriria kurahara wambiriria ku enjoy weta njira atiriri mundu roga na manyamu mangi megathikaga muti-ini ugo mambata go maratu mambata go gweri macuma mambata go gweri akambata nginya gikenge iguru ucio ni kanga ria warokana ria nasigi warokana ucio ni muruti wera wa Kenya Power wazo kogo kakero ati ni mikora ya mwikiriire ati nyamu cianyu ni irigo connection yaku ni irigo how andu mekaga oguo ni undu wa ona maundu mangi ni kurora mwago mabe mwiguithe andu 50 ri matingikorwo andu 50 ndi kuya maraiya thitima asa micie 50 asa na andu manager taru mukomboci gwikaraga manager andu anene muno by the way andu afengi maikaraga kou ne wathie kuhoreria thitima ukimakuragira ikengi ukimeraga wina thigari ati kwanza mundu urugamagirira operation ugaga atiriri ugaga ende wonge kuja kwa ofisi wonge wende we legalize your connection is illegal urigalize ki no menye kwanja ru kuma hau abe menye no arite ngiri ni iria cia 35 no arite ngiri 35 ngiri 35 no arihire na ugicoka ikinya ni hagwikirwo thitima ugikirwo thitima igiakana ukoretwo ngiona katuni wina thayu ukireha token ona ni conservate number ya token igo ya gwaku we no gwikira uhuragirwo nginya ni muiritu wa wira ukora ni karira ni arira ukamikira ukamutumira no ni irigo kuriga na Kenya Power ni irigo ani doge nije itia ku ni mariragia andu muno ni mariragia andu muno makiria na kwe andu na makirito kigwa mundu nie ni ndarihire thitima wa Kenya Power miaka 3 na matire mani dropera matire majikirira ani uraigwa kuria irari makiamukagira pia niko mathie ruku magakura magakura nginya kindu gigutu transformer mana magakura waya na magathie na ikingi ku turario horo waku ri ukiri murata wakwa na kora kwenda gitari we ko uthondekanaga gakandi mundu tacio ni mundu wa gwikira thitima irigari wake nyumba ya milioni 50 wikira thitima irigo otire andu maundu mangi waguo kwaraniria na andu waraniria na andu mwitware oroko murani atiriri what happened nikingi kigiathire na mbere nwanyita nigetha gutwike atiriri we wina gikingi wina waya na wina tokeni wathire atia tondu magucokagia wabici magakwira atiriri namba yaku ya thimu ni weno na ndio yakoretwo kiria token ino ndimekuwa igripa lakini angalia jina ni nani se waguthi angalia ni akutoka wapi Limuru milango yao ni tumiui rajita which is so bad by the way so bad
so bad mwagi ucoka ni urona meci iyo wone meci iyo by the way we urathie ko mamora ku ni meci ya gito we na munginyitana nginya kwanyu munyitane ya matigaga nyumba teo ayo ke munyage keke ukiugaga kuja kwa ofisi mundu cio akirite irigo hau na ngari rekerire hau ni ngari yanyu na ona no muroka nayo gukura oye na waya ciari cianyu yes moragia mundu urie kwa nani. Sasa mimi nilienda kwa ofisi nikapewa mtu wa kuniwekea na nowe mahuragira mundu yes ndio makuhuragira by the way kia gwika application ciaku ndio makuhuragira magura ndio sorithagio nginya kamafu gwaku ona magura tumepotea ukamoria ati mmepotea wapi mmefika wapi ndio kenete tondu moka gwikira mwaki ukoretwo ukigieka muno wa gucina ringi ni gwaka urarikia gwaka kumbe mokite na mwaki irigo niguo maroga naguo magwikirira ugacoka kugieka weta imagine atiriri makimunya transformer yes kama to transformer cia ukura ikoragwo transformer ngiuma atia wabici ndatinamenya nega curio tariwe nie nawe tungihe ona tungiheo transformer ya gwikira hau haku njari tiga tungiheo we ona no tumimenye kana niyo tuigua ni kama maguta no tumenye kana niyo curagio kana iriku ithuĩ twamenya athiriri andu acio mariragia andu muno na leo ru by the way tondu katero icio irio ku wabici ciao mabataire gu clear kana gu clean wabici ciao out of katero icio ciume no ndure mama gania ukoraga ringi kwina staff go maraikara oku na ona wiwa bweri athiriri kamukai wage kuwa gikingi kama jamani wabici ate guthukite muno na ni muruti wao wa wira marakuira gikingi ona ngekirite irigo mathiite wega no ni turaugire kindu kia mbere ni kwenda Ngai wangari utigane na ki no maramari ucio ngitie kurenganga andu maguru kuri kurenga andu maguru no thia uici uguo niguo turerua ni muthuri wa na guku na ikuru maundu maku maikare wega ukinye miaka igana no mutingituika ati by the way ati estate ngima yes taru kutakura gwitu mugumo ati uke tire estate yo ngima ati twikirite miaki yo irigo yes kone ndiraigua ni gwakata kana gwa Saimori peke yake ni ukwate kamundu kagwana ni nyona atu maundu twakwa ni vision no kinya kona ngari agaririe njira cia rungu kamundu kagwana ni gakasiba ni kuyaraire mita kundu no riu estate ngima yes andu maranagiria na andu mugoka onoko ni kametha mukurehe ku ni muikare muge na kahama handu muke mundu wothe gwatuika mita yake ina issue ri muke muthenya muna riu nona o nigi no magaku ikingi icio ningi magicokia maba makamaya nugo makama marakama uko bozi wito makametwo ai kaje no ne mukamano ate mundu na tera ko yuia mai na mukamano waleire thate vai no kuri haigire o ikia thate vai kuri ha na ndo akoti ugo ma uikara mugaikara gutari thitima uikara mutari thitima na Ngai nä guteithĩtie ũgekĩra cora kũu nja rĩu njarĩ ndũngĩona gatuni no nja kũiyũrĩte ũtheri nja kũiyũrĩte thitima waire na rĩndũ bĩci nĩ akwendeirie macora mũthuri twĩtaga Njoroge Ndamani ikwaria mũno ota gũkahana kĩrĩa morĩrĩrie gwaku nĩ gũkore matingĩthire nĩ nao megũka kũhoria gũkũ Amashara transform manyana na thutha maugiona ko gekiritwo ni irigo tukutane kwa ofisi mkuje kwa ofisi kesho ni mane we ni moneti andu oro makwiraga ni directive kutoka kwa wakubwa kwa ofisi naona yeye ukenda na uri ukakirumirira muno makiria by the way ano ya gwitwara nginya wa ofisi ugetwara ofisi no etwara ofisi undu teithikaga muno yo wagocio wathie kuria ngura kupiga iko sawa karigo ya mundu wetagwo Ruthu Karovia yes hana naoneka namba yaku niwe rihaga miteo niwe rihaga yes yo no konio nginya kamwico kamita kamwico ndu arihite ngiri no yagurite tokeni cia ngiri bakuonagia hau no akwira ritwa riu no na ritwa na location ni citararingana reke tumunye tuwe wewe gwika uguo i ni guka ku regularize apply thiage anga K stage
aga drawing stage aga Adobe stage kagwire